Nĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ mathukuru mothe marĩa matangĩkagĩra ciana irĩ na mawathe kiharo-ini kia Afraha kaunti-inĩ ya Nakuru. Gũkũ Mutumia wa ngavana kaunti-inĩ ĩno Elizabeth Kinyanjui agĩikia rĩtana kũrĩ aciari na mũingĩ kũhĩmbĩria ciana ici na wendo kuona no ta ciana iria ingĩ thengia wa wathe wacio. One of the things we are doing is changing the attitude of the young people towards people with special needs, people who are gifted differently. We know it is difficult to change attitudes of older people. You know, we were brought up thinking this way, and it is difficult to change. Kinyanjui nĩ augĩte thirikari ya Nakuru ĩrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩra ciana iria cirĩ na mawathe nĩ ciatũgĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. And what we are asking parents to do is, once you have a child, a baby, take this child, even if they are not unwell, let them be seen by the medical people with the Beyond Zero. Mwena-inĩ wake mũrutani wa ciana ici Ndirangu nioritie thirikari ĩrore ũrĩa ciana ici cirĩ na mawathe ingĩgunĩka mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Nakuru ya irathĩro Muita augĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuongerera kĩgĩna kũrĩ thukuru iria ithomithagia ciana irĩ na mawathe. Sisi kama walimu tunaomba materials zinakuja, textbooks zimeletwa into the regular schools. Lakini kama sisi special units and special schools hatujapata materials. Tunaomba our sub-county director mtuwakilishe hapo. County ya Nakuru nĩ yambĩkĩte mũtaratara kũrĩ ikundi ciothe cia mbeũ njĩthĩ kũrĩ ikundi ici no nginya ikuruhanie mũndũ kana andũ mena mawathe mĩbango-inĩ yao. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mũingĩ wa Wambui.